Aikari itura ria Ololaimutia na Sekenani Narok ya ithũĩro matino ya mweke wa urigitani utari marihi na itherũ namba nene ĩgĩkinya kũrorwo mathĩna matiganĩte. Aingi matinahota kuhitha gĩkeno kĩao thutha wa thĩna makoretwo naguo kwa ihinda iraya kuonerwo kĩhonia hatarĩ ona ndururu mararĩhio. Ni uteithio marehagirwo o mwaka ni Marigitari kuma gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Muda kidogo yani na usikii uchungu, natolewa tu kama usikii uchungu, lakini sasa niko sawa, nasikia mzuri, mguu yangu iko sawa, merudi normal sawa. Uroko kararaini ugashughulikwa ni madagitari mena gikeno, magakuhudumia mena gikeno na magakuhenda na magaguthima na ithimi ciothe. Amwe aria marekinyitie maronekana na thina wa kuhaica thakame, no ugwati munene ni ati kumana na wagi wa mai ona gukorwo gutari na thibitari hakuhi nikiingica kiratuma ingi kwaga guthie gwetha urigitani. The number of hypertensive patients has increased. The first time we came here, I probably saw 2 hypertensive patients, and now the numbers have progressively increased, meaning that as a society we are also moving from infectious diseases to communicable diseases. In some areas we don't have water, and across the border, these are Maasai from the border, and we have also Maasai across the border from Tanzania. Mũrwaru ekinyia na thĩna wake ũrabatara ũbacĩrĩri munene. Marigitari aya maramatũma thibitari-inĩ ingĩ nene iria manyitanĩire nacio gũkinyanĩria mũbango ũyũ. Patients we are getting here, we are creating linkages between here and the referral system. That's Narok District Hospital and Kenyatta National Hospital. And we are also having some minor surgeries being conducted here today. Aikari marahinyĩrĩrio kwĩyumĩria kwa ũingĩ nĩguo mateithĩke na mũbango ũyũ ũrĩa ũgũkorwo ũgĩtwarithio na mbere kwa ihinda gĩcigo-inĩ kĩu. Ngiribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.